Riu akiuga mirurungano ni gucokereria mierio ino igithiaga na mbere. Should the talks falter or bear no fruit because of the grandstanding, lack of openness, lack of honesty and intransigence of our opponents, the people will have no option but to take their future and that of their country into their hands. Mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Dawa ya moto ni Odinga ugite ni ugwati kuona Kenya Kwanza igikirira miaka mierio ino kugerera bunge, akiuga no nginyagia sekta igita kanitha ikundi cia githirikari na ataramu maundu-ini ma utonga wa bururi makuruhanio akigereka mierio ya thirikari ya nuthu mugate mwaka-ini wa 2008. In fact, we have had this before. When we are in a crisis, we had talks held at Serena Hotel, chaired by even a foreigner. Those talks were not considered to be illegal or unconstitutional. In the end, the product was taken to Parliament and approved unanimously by members of Parliament. Zile kura alitolewa kwa baba zikawekewa Zakayo, vile vile za wabunge zilifanywa vile. Na ndio tuko na watu kama mfano na ni viongozi. People you can never trust with the representing you anywhere, and that is why we cannot trust bunge to represent us in any of the issues that we want. That's why these discussions must be held outside, because even that institution is a product of thuggery. Uge wa Odinga ni uhuritwo jekini mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka uria ugite thirikari ya Kenya Kwanza ni igwite kigeranio gia gutungatira Kenya kuona una mishara ya aruti ya wira ni misherere. Denial that this is it, we are not on it, and we can only discuss IEBC reconstitution. That's what makes me think they are not serious about dialogue. Medekithini maazimio dereti ya kuhingura server cia IEBC guthurima githurano kia mwaka muthiru kugwithia garama ya muturire no nginyagia ikuruhanio makiuga thirikari ndeheanite kihonia gia gutura hari kugwithia thogora wa muturire. The cost of living must be attended to immediately. And I know the other side keeps on saying they have given fertilizer to farmers. Would just like to tell them that Kenyans don't eat fertilizer. They plant with it. And when you plant, it takes 3 to 4 months for results to be seen. You cannot answer the question of no food on the average Kenyan table by saying you have issued fertilizers. There has to be an immediate solution to an immediate problem. There is nothing we are expecting from these guys. Hamna, there is absolutely zero we are expecting from them. And I want to encourage, mambo hata mambo ya kahawa na nini, nothing will come from there. Hiyo maandamano yetu inakuja. And me I will personally lead it. Kuhusu bei ya kahawa, kuhusu bei ya majani chai, bei ya mkunga, wanabiashara wadogo. Gukiria uguo azimio ugite thama ya ateti no nginyagia ikuruhanio mieri-ini ino amukurigana nao Kenya Kwanza ni yageire kiene wiyathi wa ciama riu makiendekithia aria mathamite mahunduke kuri muingi. Giribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Gikundi kia ambunge a gitaro kia Mount Kenya no mathiete na mbere na kuhinyiriria tene nginyagia kugia na mutaratara wa ugai wa kigina kuringana na uingi wa andu makiaria igongona-ini ria uheani wa basari gicigo-ini kia ubunge gia Gĩbĩbĩri kaunti-ini ya Nyandarua. Ambunge aya nimeranĩire gucenjia icunjĩ imwe cia watho niguo gutigirira kuri na uigananu wa basari iria iragairwo arutwo kundu gutiganite. Igongona-inĩ rĩa uheani wa basari thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩbĩbĩri nĩkuo gĩkundi kĩa ambunge kuma Mount Kenya mauma na ũteti gũkũ nĩ ũcecithirio. Thank you very much. Ũteti wa ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ wonekanire kũheo ũritũ mũnene. Ambunge makiuga atĩ rĩu ihinda nĩ ikinyu kũgĩa na mũtaratara wa kũgaya kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Ile maneno inaitwa one man, one vote, one shilling. Hiyo pia tunaweka ikuwe katika sheria. Ndio ya kwamba ile pesa tunagawa ya maendeleo, kwa sababu ni watu ambao wanalipa kodi, tunaweka pia ugawaji ya pesa rasilimali ya umma inawekwa sana sana na formula ambayo inaangazia idadi ya watu sana. Andũ a gĩtarũ kĩa kĩrĩma nĩo aingĩ
nio maria magoti maria maingi leke mbeca kana ni cia CDF kana ni maendeleo ihianagwo na wingi wa andu no ti wingi wa kindu itagwo ng'ombe kana wingi wa ngamira. Kitu moja inafanya watoto wetu wakuwe nyumbani ni school fees. Tulifanya on average tukaona school fees hapa Kipipiri ni 15,000 kwa mtoto mmoja wa day school. Nikaenda kwa Mheshimiwa Didi Nyoro Kiharu, nikapata school fees wanalipa shilingi 1,000. Nikasema kama inawezekana Kiharu, mbona isiwezekane Kipipiri? Whether we are going to separate the NGCDF and the bursary issue, we make sure any student within the Republic of Kenya get an equalizer in terms of the bursary. Ndereti ĩno nĩ ũmwe wa marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ya BBI na gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩrĩ na ũingĩ wa aikia a kura nĩ kĩmwe kĩa iria cingĩagunĩkire na gĩkĩro kĩnene. Ona gũtuĩka BBI nĩ yateanĩirio nĩ igoti ikaru ĩkĩrĩkana ndĩarũmĩrĩire mĩtaratara ya kĩwatho mũbango-inĩ ũcio wa kwenda gũcenjia gatiba. Kama Kipipiri wako around 10,000 wasipewe pesa ya basari ambayo inakaribiana na wenye wako na wanafunzi only 2,000. Wacha watu watosanishwe kwa sababu watoto wote wa Kenya wazazi wao ndio wanalipa kodi. Badilisha sheria so that we separate mambo ya kutengeneza na CDF, mambo ya infrastructure tuweke kando. Ndereti ĩno ĩkoretwo ĩkĩgĩa na mĩrĩmu matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ gatagatĩ ga atongoria a Mount Kenya magĩteta nĩ ũndũ wa mbeca nini iria ciheagwo arutwo a Mount Kenya kũringithania na icigo ingĩ makĩria cia rũgongo rwa bũrũri. Tũraranĩria na gavana witũ na MC aitũ atĩ ciana iria citũ ci boarding school onacio nĩ tũrenda gavana witũ akorwo akicirehera. Tau kunetwo Fafi mena secondary mugwanja Gatanga thina secondary 50-51 na icio 51 iroete mbeca iria tuhetwo tugananĩtio. Ndĩrendekithia atĩ nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na registration ya gũcoka rĩa kerĩ twecirie ciana cia uria basari irigagwo equitably. Hĩndĩ ya magongona ma ũheani wa basari icigo-inĩ nyingĩ cia ũmbunge gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya na Nairobi, kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ gĩkoretwo gĩkĩyumĩria na ica ikuhĩ mwena wa Ruiru mũndũ ũmwe nĩ erĩgĩte gũkua rĩrĩa kwagĩire na mũhatĩkano wa andũ o mũndũ akĩenda kwamũkĩra mbeca cia basari. Kuo nĩ tũgũkorwo tũkĩlaunch basari itũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩhĩra fithi ciana citũ na nĩ twĩkĩte mathabu na tukona project yo ni sustainable. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho tũrĩona riboti ingĩ ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Hii April usiwachwe nyuma. Burudika na StarTimes Kichampes. Unmissable sports action. Catch all the heat at the Confederations Cup, the pomp and color of the CAF Champions League. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet to enjoy exciting entertainment. Watch CR7 dazzle in the Saudi Pro League. Italy's best battle it out for the Coppa Italia Cup. Strike it from there! And who will win the Bundesliga title? The finish! Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Burudika na StarTimes. On the road, link your decoder to the StarTimes On app to make sure you don't miss a moment of your favorite team's sporting action on StarTimes On. Watch anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10.
ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga nyitanira na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 4 rucini. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na ngage kunyita ugeni thiini wa gicunji giki gia keri kia mohoro Matuuraini, atongoria a ngwataniro ya Azimio la Umoja ni makuruhanitie arunao a Kenya Kwanza na gukorwo mari muhinga hari kwambiriria kwa mĩario ya gwetha ũiguano hari maundu maria makoretwo macũngĩrĩirie ngucanio makiria kuona nginyagia ũmũthĩ matire mamũra uria ũgũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa yũmbĩtwo gũtabania mĩario ĩno. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Maura wa Gunya aratarĩria, Azimio nĩ hinyĩrĩirie no nginyagia Kenya Kwanza yeherie rĩtwa rĩa mũmbunge wa Eldas Adan Keynan kamĩtĩ-inĩ ĩyo kuona nĩ mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee na kĩrĩ thĩinĩ wa mũngano wa Azimio. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na mawakiri Paul Mwangi na Profesa Makau Mũtuanĩ wa memba icio ikuhĩ kũingĩra kamĩtĩ-inĩ ya hamwe ĩrĩa yũmbĩtwo gũtabania mĩario gatagatĩ ka Azimio na Kenya Kwanza, kũrĩa megũteithĩrĩria ambunge na maseneta arĩa mamũrĩtwo nĩ mĩahũ yerĩ ya kĩũteti bũrũri-inĩ gũtabania mĩario ĩno bunge-inĩ. We have appointed the following as assisting counsel. First, Professor Makau Mutua, and second, Honorable Jeremiah Kioni. 3, we have appointed Advocate Paul Mwangi to act as joint secretary. Kuingira kwa atatu aya thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno kũhingũrĩte mweke wa gũkuruhanio kwa anyiti itemi kuma honge ingĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Mũgarũ na ũrĩa akoretwo arĩ mũbango na rĩendekithia rĩa Kenya Kwanza rĩa mĩario ĩno gũtabanio thĩinĩ wa bunge hatarĩ gũkuruhania andũ kana ikundi kuma nja wa bunge. Our constitution requires that any engagement that affects the public, whether it results in administrative, legislative or constitutional changes, you must involve the public, there must be public consultation, and therefore there is no way you can have any process that is strictly parliamentary. It can end up in parliament ultimately, but it cannot be strictly parliamentary. In any event, we have just said that the process was initiated by our principles. Our own principle is not in parliament. So to say it's a strictly parliamentary process is defeatist. Igũrũ rĩa maya, Azimio nĩ yũkĩrĩire Kenya Kwanza na gũkorwo ĩgĩcerithĩria kwambĩrĩria kwa mĩario ĩno kuona nginya ũmũthĩ matirĩ mamũra ũrĩa ũgũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa mwena wao, nĩguo kwaranĩria na ũrĩa wamũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa mwena wa Azimio la Umoja Otiende Amollo. We reiterate our readiness and commitment to the process, but decry the delay exhibited by our Kenya Kwanza counterparts. We note the delay in naming the 7 members of the team, and up to now, note that they have not named the co-chair, leaving us at a loss as to whom to engage. Azimio ĩkĩhinyĩrĩria nĩ iharĩirie wega kwambĩrĩria mĩario ĩno nĩguo kũrehe kĩhonia harĩ kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩthĩnia bũrũri. Nĩ mahinyĩrĩirie no nginya Kenya Kwanza yeherie mũmbunge wa Eldas Adan Keynan kamĩtĩ-inĩ ĩno rĩrĩa ambunge a Kenya Kwanza mahinyĩrĩirie mũrũgamo wa atĩ mĩario ĩno no ĩtabanĩirio thĩinĩ wa bunge. Their work should not be to throw stones. It should be to throw ideas. Their work is not to destroy other people's businesses. It should be on giving ideas on how to make businesses of Kenya better. That is how a government in waiting conducts their business. Wajue hao tuliweka hapo ni maseneta waliochaguliwa, ni wabunge waliochaguliwa, na tulipeleka watu very sober, very articulate, na watawasikiza. Maya nĩ ũrĩrĩ ndudu ya athuri a Gĩkũyũ matetetie kwa ũkuruhanio kwa ũmwe wao thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, na ĩrĩa maugĩte nĩ yagĩrĩire kwandandũrwo nĩguo gũkuruhania anyiti itemi kuma honge ingĩ cia bũrũri o tiga mbunge, makĩria nĩguo kũhotithia kũmũrĩkwo kwa mabataro ma mũingĩ wothe wa bũrũri. Ithuĩ tũkwenda andũ othe na matige kwĩhũra ithũri andũ. Bũrũri ũyũ nĩ wa kũiguithanĩrio na tũiguithanie tũrĩ ithuothe. Kũrĩa wathurirwo na ũrĩa ũkwenda nĩ haku. Na tutikwenda mũndũ athondeke atĩ nĩwe mũnene kũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, atĩ ũkarumaga ũrĩa ũngĩ tũkĩaria ũhoro wa kwaranĩria. Nĩ ihinda rĩkinyĩte twarie ta rũrĩrĩ na tũkĩo tũkĩaria ta andũ a Kenya atĩ tũtigĩrĩre thayũ nĩ woneka, tondũ ithuĩ ta Gĩkũyũ tũtirĩ bũrũri ũngĩ tũngĩta witũ tiga Kenya. It must be realized that you cannot ignore huge populations. The Kikuyu nation is a nation that has a history of fighting for independence for this country.
ngiribotera Kameme TV Jitego Maura Wagunya. Minister wa githomo Ezekiel Machogu ni ateteire maumirira ma kigeranio gya KCSE ma mwaka muhetũku akiuga thengia wa muhuhu na riboti iria ikoretwo igitambio ati kwari na uici kana cieko cia uici wa igeranio gutire uira o wothe wa kuonania thukuru iria irekwirwo cieko ici ni ciahenanirie makionekana kwaga kuiganira na murugamo uyu kamite ya bunge igie githomo ni ihinyiriirie ati kwari na cieko cia uici wa igeranio na one thutha wa guthiururuka bururi-ini magithikagiriria maoni ma muingi na nyitite mi sector-ini ya githomo uira uria macokaniriirie ugikira nganja moimirira. Kaunti ya Nyamira na Kisii ni imwe cia kaunti iria ikoretwo ikimurikwo maumirira ma kigeranio gya KCSE mwaka muhetũku thukuru-ini itiganite magikirirwo nganja. Umuthi Minister wa githomo Ezekiel Machogu, mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang na murugamiriri munene wa kanjo ya igeranio David Jegere makiendwo kuheana uma wa kana kwari na wishi wa kigeranio mbere ya kamiti ya bunge igie githomo. Our intention as members of parliament or this committee is to actually come out with the truth and say, was there credibility or no credibility? Machogu augite riboti iria ikoretwo igitheremio ni muhuhu utari na uma o wothe akiuga aruto mamukirire maumirira maria magiriire. I believe that what our students got was the real grades, and that information being perpetrated, the kind of propaganda we are getting is unfounded. The 2022 KCSE examination was credible, integrity was not compromised as it will be proved. Akioneka gutetera maumirira thukuru-ini itiganite kaunti-ini ya Kisii na Nyamira, Machogu augite gutiari na utiganu munene wa gwikirira nganja maumirira thukuru-ini iria igwetetwo ukiringithania na maumirira kaunti-ini ingi, akiuga thukuru wa Mangu kaunti-ini ya Kiambu niguo wandikithitie namba nene ya aruto aria megwatire grade ya A. Other counties had the highest number of A's with 72 A's, followed by Migori, followed by Omabay 62, and Kisumu had 59. Kiambu as a county, because of the many national schools we have in Kiambu, had 226 A's. Ona kuhanoro uguo abunge makioneka kwaga kuiganira na murugamo uyu. It does not require rocket science to tell us that it is impractical for a positive deviation of +5, owing to the fact that I am a teacher by profession. You've cited Singora girls in Elgeyo Marakwet County. CS. Did you go further and inquire that when Singora attained a mean of 9 from 4, what was the performance of Singora girls thereafter? Kamite ino ikoretwo igithikiriria murugamo wa Akenya na anyitite miagi sekta-ini ya githomo ya kana ni kwari na wishi wa kigeranio giki. Murugamiriri wa kanjo ya igeranio David Jegere agiteaniria wira urio cokaniriirio ni kamite ino, akiuga aruto matingitungio ihera gutari na wira muiganu wa kuonania kwari na wishi wa igeranio. Until and unless there is a demonstrated evidence that there was cheating in a school, we cannot punish a child merely because their performance has improved. Haduini ha Kameme TV Jitagwo Gena wa Waduro. Andu eri marahonia nguraro thutha wa gutharikirwo ni arumeri thutha wa ngucanio ya mugunda gutumuka mugunda-ini wa Embakasi Ranching Manyata na kurerekana ati tharikire no irahanikire thutha wa mutumia wa ukuru wa miaka 85 Margaret Wanjiru Mbogua gutwara aruti wira mugunda-ini uyu makarimire mbembe indi maratharikirwo ni arume aya aria marauga ati
onao mugunda uyu ni wao. Wanjiru augite ati kwa ihinda ria miaka 20 akoretwo akigayana kana akigiana na andu aria makoretwo makigeria kwigwatira mugunda wake. Wanjiru akiongerera kuga ati thutha wa macira maingi arugamireria mugunda uyu ni mamuheire title ya mugunda uyu, ona gutuika kuri na MCA wa hau kabere uria urageria kumutunya mugunda uyu. Huthirite mbeca nyingi muno ni uria nyaririte. Agirirwo nginya ni acoki hathara ya mugunda uyu wakwa ni uria nyariraga. Okaga guku twoka guku agatengeria ciana ciakwa na mabanga. Umuthi imana mucinga gutha mwana wakwa mutwe. Ciana ciakwa irwe thibitari-ini ruai. Thirikari ukai mututeithie. Ni camba yakwa na ndena title D etagwo Margaret Wanjiru Mbugua na ndena title D already. Kambuni igicokia mugunda wakwa. Endeirio mugunda wakwa agicoka kambuni ikinjokeria. Nietie Amos Maseke no wamwenderia mugunda wakwa. Ni akimunengere mugunda wake. Kana fujo atwira mutiumire mutikumira. Ini ndarugama uguo. Riu niguo uyu amwirire turakiumira mugunda na ni wa cucu. Uyu ndona amugutha makofi meri twa acoka mugutha ringi twa acoka riu ithuĩ turugamite uguo acoka aruta rithathia amwira nwi no ndimurage. Niguo cucu okire amwira arugama amwira turenda njuragare ithuĩ tondu aya ni aruti akwa wira. Na bunduki amba gutho wi thutha na ni ndacoka na ni ndanyoni ni ayenda gutuhura ngaina me akuoya indori ninge na ni ngutha haha kiande maturite magucanirie uguo na cucu ni agereire taito yake uguo yuga kihoto gia mundu kina bata. Tukwihoka ati honge iria cigikuruhaine na maundu ta macio uguo ni cigukorwo cigitigirira ati cucu ucio ni akorwo akiona kihoto giake. Na riu reke twambe tuthie kuria iharo-ini. Kocha wa timu ya bururi ya muthako wa ngundi neo Hit Squad Musa Benjamin ari na mwihoko wa timu ino ne kuiyukia uhotani wa ngerenwa ya Zone 3 Championships thini wa ikereka ria gatatu ria ngucanio ici iria igatabanio kiharo-ini kia Benjamin Mkapa bururi-ini wa Tanzania. Riu akiaria thutha wa mehareria ma timu ino, kocha uyu augite ati ndari na nganja kuona ati athaki aya ni mekite mehareria makinyaneru na uguo mena uhoti wa kurumia timu ingi thini wa ngucanio ici. Timu iko sawa, nafikiri morali iko juu kabisa, wako tayari kufikia wiki hiyo tarehe 16 au 18 tutakuwa tuko tayari kuwakilisha nchi yetu kama kawaida na kufanya chochote ambacho tutaweza ili kuweza kuzoa medali kadhaa, tukikumbuka kwamba mwaka jana tuliweza kuwa namba 2 na tulipata gold 6. Tungependa kuimprove on hiyo medal tally na vile kuibuka kama washindi wa mashindano hayo ya Zone 3. Haitakuwa rahisi lakini tutapambana. Oguo niguo kuhana no riboti cikirio kuo nyingi ni ya gukorwo kinegerio thini wa mutaburuko wa mohoro hwaini wa umuthi ni mundu gwitwo Njoroge wa Kimani. Nie hau niho ngwamba gutirihira ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri Tuma na Nyambura wa Musha ari muthathauri na njira ya ciiko gia na hwaini mwega. Kameme TV muthegi wa ruriri riri kuratha fururi